Constitution. No wendi wa kerĩ nĩ gũthiĩ gũthikĩrĩria, tondũ tũrĩ arĩithi, tũthikĩrĩrie ngoro cia atongoria aitũ o ũguo maraigua. Mbere ya kuga gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ, twambe tũmathikĩrĩrie ngoro, tũigue maraigua atĩa, maikarĩte atĩa, nĩ maiganĩire, ngoro yao nĩ ĩigana atĩa, nĩ ĩhoreire, nĩ ĩna ironda. Koguo tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria atongoria aya othe, tũrambĩrĩria na mahoya, nĩguo twambe tũmahe tarĩ kũmacagĩkĩria, kũmũmĩrĩria, kũmabambatia ngoro. Na ona angĩkorwo ona ũcio deputy president thĩinĩ wa ũcindani wake, kũmũbambatia ngoro kwĩ Ngai, ti kwambambatia ngoro gũkenera mũno, ta kũmabambatia ngoro kũrora Ngai arĩ ho na nĩ aramũnyitĩrĩra. Na thutha ũcio tũcoke tũthikĩrĩrie ngoro yao ĩramera atĩa. Mwena ũyũ kĩeha kĩu rĩ, nĩ atĩa tũngĩteithĩrĩria nĩguo gĩtigatuĩke kĩeha, ĩtuĩke tũtinahotana, no Ngai arĩ oho na tũrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtũũro. Koguo mbere ti mũno gũcaria itua rĩa kana mena kĩhoto kana matirĩ, nĩ kũmanyita na njĩra ya kĩũrĩithi. Thutha ũcio tũracoka tũramathikĩrĩria mawoni mao, na mawoni mao nĩ magĩrĩru, mena kĩhoto. Koguo tũtingiuga atĩ ũyũ nĩwe wĩna mawoni marĩa magĩrĩire nĩ gũthiĩ na mbere. Tukauga ũyũ nĩ araugire nĩma nĩ aranĩrĩirwo nĩ mũcindani na nĩ ara maumĩrĩro nĩ araheirwo votes cigana ũna, na koguo we na njĩra ya itua rĩa kĩsheria nĩ president elect, nĩ mũthamaki kana president wetereire kuoya gĩtĩ. Na koguo tũtingiuga ti ũrĩa ũhetwo gĩturwa kĩu, no ũndũ cira nĩ watwarwo rĩ, ndangĩoerera wĩra ũcio cira ũtatuĩtwo kana nĩ wagĩrĩru athiĩ na mbere oe gĩtĩ, kana harĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩguo tũmenye nũ wagĩrĩire nĩ kuoya gĩtĩ. Koguo mũtaratara no nginya ũthiĩ na mbere, no ũcio ndũramũruta harĩa akinyĩte. Nake ũyũ ũngĩ, tondũ arĩ na maũndũ marĩa arauga atĩ hihi nĩ ahinyĩrĩirwo kana harĩ maũndũ matekĩtwo, onake tũmũthikĩrĩrie, na ena haki ya gũthikĩrĩrio, na tũkamwĩra thiĩ na mbere na nĩ wagĩrĩru, ti ũndũ mũru. Thiĩni mũrie cira na mũrie ciũria cianyu cio ciothe, ciacokio ona ithuĩ a Kenya na arĩa makoretwo makĩmũnyitĩra nĩ makaigua maiganĩire, tondũ nĩ macokerio ciũria ciao ciothe na mona no theru nĩ atĩa gwathire. No nake mũtongoria witũ wa bũrũri onake arĩ ona ngoro, tondũ mbere mũtongoria wa bũrũri nĩ anyitĩte bũrũri ũyũ na enda akirie kũheana gĩturwa kĩu. Ngoro yake ĩramwĩra atĩa? Ona ithuĩ tũgagĩthiĩ kũmwĩra nĩ ũrutĩte wĩra mwega, nĩ ũtũtongoretie kinya hau, nĩ ũtũnyitĩrĩire, kũrĩ maũndũ mangĩ wekire, reke tũtikariganĩrwo nĩ maũndũ macio tũgĩthiĩ kũingĩra thĩinĩ wa maũndũ mũbira ũyũ wa gĩthurano. Reke tũkũhe gĩtĩo na tũgũcokerie ngatho, na ũrĩ o hau ũririkane ũrĩ o ithe wa bũrũri ũyũ. Koguo ndũkambe gũthiĩ, ndũkae kũũrĩra wĩra ũcio, ũtũnyitĩre o kinya tuoerere tũthiĩ na mbere harĩa tũrĩ. Na koguo nĩ tũramwĩra twĩ hamwe nawe, tũkũnyitĩrĩire, thiĩ na mbere, tũtigũtigĩte, tũtigũtigĩrĩire. Koguo wĩyũmĩrĩrie, twĩ nawe nĩguo ũtũtongorie tũringe haha tũkirie kũringa. Canon, nĩ ndaigua nĩ mwageria gũtũthereria na njĩra njega mĩcemanio ĩyo ĩrarĩ ya gwĩka atĩa. Inyuĩ nĩ ndaigua mwahutia maũndũ megiĩ Supreme Court cira, hihi ũngĩhandwo mũthenya wa rũciũ, tondũ nĩkuo deadline, na tũkerwo cira nĩ ũkũhandwo mũthenya wa rũciũ. Rĩu maitho mothe ningĩ maume kũrĩ IEBC merekere Supreme Court, majaji 7, na namba ĩno 7 nĩ interesting, tondũ kũrĩa kwa IEBC kwĩna commissioners 7, kũrĩa kwa Supreme Court kwĩna majaji 7. Hihi tondũ jaji acio no korwo nĩ megũtwĩrorera kana nĩ makerwo nĩ tũrarĩrĩria ndereti ĩno, ũngĩmera atĩa cira ũyũ ũkĩroka kũhandwo? Wa mbere nĩ tuge atĩ makinya marĩa tũthiĩte nginya hau tũkinyĩte, tũcokie Ngai ngatho mũno, na nyite mbaru ũguo Archbishop auga atĩ nĩ tũkoretwo ithuĩ ta andũ a ndini tũkĩnyita mbaru ũrĩa andũ aya atatũ, atongoria aya atatũ a bũrũri wa Kenya mekĩte. Ona IEBC no tũcemanĩtie nao na tũkamera nĩ maruta wĩra wao, no kĩu ti kĩgiria gĩa kũgiria mũndũ ũrĩa waigua ena kahenwa athiĩ kũ igoti-inĩ rĩa Supreme Court. Ithuĩ tũngĩũria Supreme Court na gĩtĩo mũno atĩ tondũ andũ a Kenya nĩ maikirie kura na thayũ na tũgakinya hau tũkinyĩte, atĩ nao moerere mũbira ũyũ kana batoni ĩno haha twamanera. Kĩndũ kĩrĩa andũ arĩa marathiĩ mbere ya igoti mũndũ akoragwo agĩetha nĩ kĩhoto. Ũguo Maheane kĩhoto kũringana na watho na kũringana na ũma mũigĩrĩrĩku, ũrĩa tugaga ũma mũigĩrĩrĩku wĩgwete, nĩgetha andũ othe a Kenya rĩ maiganĩre na maigue atĩ nĩ mathikĩrĩrio, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, ndũngĩkonde mũndũ ũtekĩte atĩa, ũtamũthikĩrĩirie. Na nĩ wega mũno harĩa hena doubts, harĩa hena nganja, cigatwarwo mbere ya igoti. Kwĩna ũira ũrĩa hihi ũgũkorwo ũgĩtwarwo igoti-inĩ. Ũira ũcio rĩ ũmenyererwo wega, nĩgetha andũ othe a Kenya makorwo makĩmenya atĩa nĩ ũira ũrĩkũ, na nĩgetha maumĩrĩra marĩa makaumĩrĩra thĩinĩ wa igoti rĩa Supreme Court, macio nĩmo tũkarũmĩrĩra. Nĩ tũraririkana thĩinĩ wa 20, cira wa 2017, cira ũrĩa watwarirwo nĩ kĩama kĩa NASA nĩ wathire na ũkĩarĩrĩrio wega, na gĩthurano kĩu gĩgĩtuĩka gĩa gwĩka atĩa? Gũkanjwo. Gĩa gũkanjwo kana gũtuĩka nullified. Rĩu tũtiũĩ kana gĩkĩ nĩ gũkanjwo gĩgakanjwo kana gĩtigakanjwo. Rĩu macio tũratigĩra Supreme Court judges nĩ 7, na acio mathuragwo tondũ nĩ moĩkaine atĩ meciria mao nĩ mega na mena kĩhoto, na nĩkĩo tũramahoera Ngai nĩgetha amongerere ũgĩ na ũmenyo na mahe kũiguithania na kũnyitana hamwe, nĩgetha maumĩrĩra marĩa makaumĩrĩra nao matũhe anja ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri, na itua rĩu rĩkorwo atĩ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩ foundation kana rĩ mũthingi wa thayũ ũrĩa tũgũkorwo naguo bũrũri-inĩ mĩaka ĩno tũrorete. Askofu, 2013 kwarĩ na petition. Petition ĩyo ĩgĩteanĩrio na President Uhuru Kenyatta na munini wake makĩrwo mathiĩ na mbere. 2017 gũkĩrehwo petition ĩngĩ, ĩgĩtĩkĩrwo na ciro na gĩthurano gĩgĩcokerwo gĩa president. Rĩu ningĩ petition ĩngĩ 2022. Hihi ũngĩrora, njiguaga andũ makiuga institutions citũ no irathiĩ na mbere na gũkũra, tondũ angĩkorwo nĩ ta Supreme Court yanagerio on the both extremes, rita rĩmwe gateanĩria gĩthurano, rita rĩrĩ kaiga nĩ kĩega. Koguo no from where you sit no uge institution citũ nĩ irathiĩ na mbere na gũkũra na no ciĩhokerwo rĩrĩa kwagĩa na nganja, rĩrĩa kwagĩa na andũ maga kwĩguithania, no maciĩhoke iteithũrane ngucanio ya andũ erĩ, ta rĩu thaa ici ũrĩa twĩna ngucanio ya gĩturwa gĩa president. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo akenya magĩe nĩ kũmenya atĩ ona harĩa tũrakinyaga tũgĩkinya gũikia kura, nĩ twaugĩte twĩna mwĩhoko na nĩ tũĩ nĩ tũrehoka IEBC nĩ ũrĩa meharĩirie, na tũkwĩhoka atĩ guo nĩguo marekire. Tũkĩona mawoni maitũ, tondũ tũragĩthiaga kũrora kũrĩa maraikagia kura, ithuĩ tũronire gĩthurano gĩgĩtwarithio na njĩra njagĩrĩru. No ũguo ti kuga atĩ no gũkorwo kwĩna maũndũ mahithanie marĩa tũngĩkĩigua na tũkĩrwo ũrĩa gwathire. No nĩ ngwenda kuga kũrĩ Supreme Court, ngwĩciria no tuge nĩ institution ĩngĩhokwo na ma, na harĩ maũndũ maigana ũna marĩa mangĩtũma tũmehoke. Mbere nĩ kuga tigai kũrorwo cira ũrĩa matuĩte wa presidency, reke tũrore macira marĩa mangĩ matuĩte marĩa maritũ, na ũrore ũrĩa makoretwo magĩciria ũtaũri wa watho na ũrĩa macokete makarora maũndũ macio na njĩra ya waragania. Nĩ monanĩtie ũgima ona atĩ macira mamwe marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa Supreme Court nĩ macokete magatuĩka tarĩ kĩonereria kĩa magoti mangĩ ma mabũrũri mangĩ. Makauga Supreme Court ya Kenya nĩ ya kũringana na ũrĩa matuire cira ũyũ, nĩ tũkuona atĩ magagĩthiĩ ũcio ao na magagĩthiĩ magĩteretaga makiugaga ũrĩa maratua itua rĩao. Koguo mbere nĩ ũguo. Wa kerĩ nĩ kuga atĩ arĩa marĩ itĩ-inĩ icio cia Supreme Court gũtirĩ ona ũmwe wao ũtarĩ na igweta inene, na ti Kenya ona mabũrũri mangĩ. Aingĩ ao nĩ mahetwo mawĩra na makaruta mawĩra nja ya bũrũri, East African Court, magathiĩ mabũrũri mangĩ ona na kũrĩa Western Africa, magakorwo mena itĩ na igweta inene rĩa ũmenyi wa watho na maũndũ maingĩ kũringana na gĩthomo kĩao. Koguo ndĩna ma atĩ ndarora athuri na atumia acio maikarĩte igoti-inĩ rĩu nĩ andũ mena ũritũ wa ũmenyi wa watho na andũ mena ũgĩ mũingĩ wa ũtaũri, na koguo rekei tũmehoke atĩ mathikĩrĩria maũndũ maya nĩ makũhota kũmenya na kuona nĩ wagĩrĩru ũrĩkũ wagĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ marĩa makũrehwo mbere yao. Koguo mũkenya ngũmwĩra amenye, ona Martha Chief Justice ũrĩa wĩho nĩ tũiguĩte akĩaria na tũkaigua ũrĩa aragia, aragia ũguo kahora, no athikĩrĩria mĩtĩ ĩrĩa araheana ũkaigua hĩ, mũtumia ũyũ ti mũhũthũ, nĩ mũthomu na nĩ aramenya kũrĩa aratũtwara. Koguo reke tũgĩe na twĩhokere bũrũri ũrĩa ũciarĩte atongoria a magoti na ũmenyi wa mũigana ũcio. Takinyĩra oro hau Archbishop, ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini tũtemerwo mohoro. Marĩkia gũtemwo rĩ, tũcoke twarĩrĩrie ciugo igĩrĩ ndona andũ mararĩrĩria ũhoro wacio, ũma na kĩhoto. Maũndũ macio merĩ, truth and justice. Nĩ tũgũkorwo twarĩrĩria maũndũ macio merĩ nĩgetha tũcoke rĩu twarĩrĩrie cia thayũ. Twanjĩrĩrie truth, justice, then peace. Maũndũ macio ciugo icio ithatũ rĩ citwaranaga atĩa, na mũno mũno makĩria rĩu tũrorete thĩinĩ wa ndereti ya Supreme Court. Reke twambe tũikĩrie hanini. Maria tukuharĩirie Inoro thaa ithatũ. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow. Raila Odinga arĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩ rĩkonania ũira wa atĩ gĩthurano gĩtiatabanirio na waragania. Kenya Kwanza nĩ ĩharĩirie kũrũmĩrĩra mũtaratara wa igoti cira-inĩ wa gũtetia ũhotani wa Ruto. Na wakora rĩrĩa amwe ao mahotwo nĩ haraumĩrire mbara, na wakora andũ nĩ harĩ na ngucanio tondũ we nĩ ũranjiguithia ũru, ndikĩ kana nĩ gũkĩigĩrĩra marakĩigĩrĩire karata. Ũguo ndũgathiĩ kuga ng'ania atĩ thikũ ici nĩ etĩire, atĩ ng'ania thikũ ici ndĩmũraga thimũ ndoya. Ateti arĩa maragũire na arũmĩrĩri ao kũũrio metĩkĩre maumĩrĩra nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Na rũhonge rwa IPOA kũgathĩrĩria borithi nĩ wĩra mwega ũrĩa mararutire hĩndĩ ya gĩthurano. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe